Kuringana na ruhonge ruria rurugamiriire ugima wa mwiri thiini wa thi WHO, kurituhirwo ni meciria ni thina uhutitie andu matanyihire milioni 264 thiini wa thi, aria ni kuma ciana nini nginyagia andu agima. Mutarani Gregory Mwaura arauga gatakati ka maundu maria mundu ageragira muturire-ini ni kuri mangi mundu ekoraga ni mamuremerera na gutuika murigo meciria-ini. Twina corona, maybe ni ura mundu we ni arahurukire, mundu ranyitiriire, mundu arenga kakwina ngoro yaku, ukona no waikara after mieri 3, no wathie mieri 6, kaundu karia gatirakumira mutwe, gatirakohera meciria-ini maku, uguo niguo mundu athia ugatuika we depressed. Hari ciana ni thina ungiambiriria kuma guciarwo kana mwana akorane naguo agikura, na muno ni undu wa maundu maria mamurigiceirie na ni undu ungihotomia na njira nene ugima wa mwiri wa mwana. Akuma ciarwo kinya mieri 18 ri, mwana uyu endaga kumenya environment yake, kuria araikara, muciuri araikara kana kwina thayo, nigetha ahote gwitikira ku trust kana gwitikira kuona kuria ari ni kwega, ni kwina thayo. Kwiko gutari na thayo, mwana uyu ni agagwitikia environment yake. Nikio kuona mwana ni ararira, mwana ndararia, ni ararwara. Mwana no akorwo akurite wega, no thina uyu woneke irongo-ini riake ria kuruga gikiro kiu kingi ta riria arathie cukuru, na nikio ari wega muciari guthoma na kinyi mitigo ya mwana wake niguo kungiumira kaundu kageni akahota kumenya. It's very important kurora uria mwana araririte na environment yake. No akwire kana mwana uyu na stress, kweherera ciana iria ingi, ndarathaka, gukorwo agithuguma riri akoma, he ciana ikomaga ukona mwana ni areyariria kana mwana ucio ni aramaka. Meikarira ya mecii ni undu ungi utumaga ciana igumirwo ni uritu wa meciria, tondu kaingi aciari na aria mararera ciana matioyaga ihinda gwicurania uria maundu maria mareka mekuhutia ciana. Riria mwacokaniria thiini wa ciana, mwa create environment muonie ciana guku gutire thayo. Riria murarwa haro cianyu, mwarehe ciana thiini wa haro cianyu ta aciari kana caregivers, maundu maya mathia magakira hari ciana. Na nikio wona mathi kureria matuika adolescent, mundu kwao ni herire, ndangirwo ni muciari wa kiondu, ni maundu maria makoretwo makihanika mucii. Mamwe ma maundu maria mangionania mwana ari no ndu uramuthumbura meciria ni ta mwana kuremwo ni kwiyaria, gwithikira, kwaga kunyitithania maundu gatagati ka mangi. Wone mwana ndarahota gu perform thukuru, iyo ni indication. Concentration ya mwana riria areka kaundu kana ratha kana kindu, ni ahota kuririkana kindu kiu ndatiga, ni ahota kuririkana kaundu gaka kagiu ni kunyitana na gaka, dauma haha jagiu ni gwiko, na wamurora mwana ucio haha kana ena kuu, ungimuria ciuria ri aracokia atia. Hari ciana iria iri macukuru, arutani ni makoragwo na ithenya riega ria kuona na kumenya mwana uragerera uritu wa meciria, kuona nio makoragwo na ciana mahinda maingi. Mwana angiaga kumenyeka na heo uteithio, akura na thina uyu ucokaga kwiyumiria muturire-ini wake wa thutha na ukahutia maundu ta muikaranirie wake na andu kana murutire wake wa wira. Ndoi gukorwo ati no hote guikara na mundu, ndoi hote gukorwo no hote kumenyeka ni mundu, no hote gukorwo ndi nyumiranite kana ngorwo ngimenyeka ucio no wa mbere. Wa keri, uhuthiri wa dawa, tondu mundu uyu ndari kindu twitaga nie ndiri, ni andu ingi muno matari kindu gitagwo nie. Mwaura arauga ni thina urethegea muno matuko-ini turi ni gukorwo aciari mekereire muno mihango ya gwetha na kwaga ihinda riiganu ria kumenyana na ciana. Iguithanio wa mwana na muciari ni kindu kimwe gia bata muno kihea mwana ugima wa hakiri, tondu mwana ucio ni akuraga yendete, tondu ni endetwo ni nyina kana ni ithe. Ciana iria iri mataoni-ini ni cionekete muno gukorwo na mathina maya ma murigo wa meciria ukiringithania na iria iri icagi-ini. Ngiribotera Inooro TV ritwara kwani Wangui wa Mwangi.